na mitaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo makĩria nĩ ũndũ wa kũhĩtana na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Kũringana na mũnene wa borithi nĩwe Hilary Mutyambai, mathaa ma curfew maticenjetio, akiuga rita rĩrĩ maabitha a ũgitĩri megũkorwo ona maitho makĩria gũkĩra hau kabere. We have partnered with our colleagues from the Kenya Prisons Services, and also the NTSA, the DG is here, and the CG is here. We have teamed up and deployed adequately across the country. And this to assure Kenyans to enjoy their festivities without any fear. But more so, we also want to partner with the Kenyans in case of any incidents of security concern, report this through the numbers I've given, and also to their nearest police stations. The assurance quick response will be witnessed. I'm looking forward also to get the support from for the state, the media community. We are ready 24 hours. Where you get anything of concern in security, let us know. You know our conducts. We'll be able to work together. Secondly, I will also want to talk a bit about our mandate of enforcing the COVID-19 guidelines by the Ministry of Health. The status still remains the same. We have worked very closely with the members of public so far and for the state. But I would like to remind the Kenyans, the curfew will be enforced this time very strictly. Mwaka ũyũ ũkoretwo na ũritũ mũingĩ ũrĩa umanĩte na kĩng'ũki gĩa COVID-19 na hatarĩ nganja ũritũ ũyũ nĩ ũratigire gĩthomo kĩnene kũrĩ etĩkia a ndini citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu reke tũthikĩrĩrie kĩmwe gĩa gĩthomo kĩrĩa ahunjia marerutire ũritũ-inĩ ũyũ. Wa mbere nĩ warĩ ũndũ wa kwamba kũhinga makanitha, na ũndũ ũcio ndwarĩ mũhũthũ gũgĩtuĩka twambe tũthiĩ online. Na gũthiĩ online nĩ kuuga atĩ nĩ kwĩra andũ othe mathiĩ TV-inĩ ciao na mathiĩ thĩinĩ wa thimũ, iria amwe nĩ atumia akũrũ, iria ingĩ nĩ andũ matarĩ athomu, angĩ ao nĩ andũ metĩkĩtie kuona mũhunjia akĩrũgama harĩa mbere no ti gĩcicio-inĩ. Koguo ndeto ĩyo ndĩarĩ hũthũ kũrĩ acirika na kũrĩ ona na ithuĩ kwamba gũbanga mĩbango ĩyo. Ona ngorwo nĩ twarĩ na mĩbango ya mũthemba ũcio rĩ, tũtiecirĩtie no gũkinya mahinda ikorwo nĩyo the only alternative atĩ gũtuĩka kanitha gũtirathio. Na nĩ gwakĩgĩrĩ na mahinda ma gũkorwo tũngĩakĩrũmĩrĩire ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ baptism. Baptism nĩ yambire kwamba kũrehe changamoto tondũ maĩ nĩ ũkũrigwo ũkwamba kũrikia mũndũ rũĩ, kana ũkwamba kũmũrikia na maĩ ma karaĩ, kana ũkwamba kũmũbatithia atĩa. Ũguo wĩtĩkio ũkĩamba ũgĩinĩ wa nini kũrĩa metha ya mwathani ĩrĩa twĩtaga na andũ angĩ makĩmĩtaga sakramenti ĩkĩriga kwamba kũheka atĩa. Na ndĩraririkana tũkĩgana kanyamũ kamwe kagĩrĩ social media gakĩheana ũhoro wa kuuga atĩ mũtungatĩri athondeke mũtĩ mũraihu na gabakũri gagũthiĩ mbere kĩoyaga mũhothi. Na gatagatĩ-inĩ kau at the same time na andũ manjie gũthoma practice, manjie gwĩka practice ũrĩa marĩhotaga kwamũkĩra sakramenti yao, tondũ mũtungatĩri no amĩikĩirie tondũ hatirĩ na njĩra ĩngĩ. Rĩu rĩ, macio nĩ maũndũ mamwe ma marĩa tuonete magĩthiĩ na mbere, no gatagatĩ-inĩ korĩa ithuĩ twĩkĩte rĩ, nĩ atĩ nĩ tũthiĩte na mbere tũgĩthomaga. Nĩ tũthomete maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũruti ũyũ wa wĩra na njĩra ĩngĩ ĩtiganĩte. Ona ongorwo wĩtĩkio witũ nĩ ũhutĩtio, tondũ maandĩko nĩ maratwĩra tũgĩe na ngwatanĩro, na haha nĩ twoka twerwo social distance, na twerwo no ũguo twĩ wiki, tũcoke twerwo ningĩ twĩkĩre barakoa. Mask ĩno ningĩ nĩ yoka na no nginya tũmĩkĩre, na twĩ ũhoro wa kũnegena na kũhoya twanĩrĩire. Rĩu nĩ maũndũ mamwe ma marĩa tũramenya, na tũgatũka tũkariaraithia atĩ Ngai akoragwo thĩinĩ wa ngoro. Rĩu rĩ, koguo tũngĩmenya ũguo rĩ, nĩ tũrĩaragia tũgũthiĩ na mbere tũgĩcenjagia maũndũ maingĩ marĩa megũtũma bũrũri ũhote gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere, na thirikari namo mawatho marĩa ratũigĩra tũthiĩ na mbere tũkĩmaheana, tũkĩmakinyanagĩria, na nĩgetha kanitha ũkorwo wĩra-inĩ ya mbere ya kuona atĩ mũrimũ ũyũ nĩ twacangĩra kuona nĩ wathira. Andũ aingĩ tarĩu nĩ ndĩrakorwo ndĩ nao okinya ona niĩ online nĩ nyonete ũguo, nĩ marangenia tondũ nĩ ndĩramakinya na kiugo, no kwĩna bill cirabatara kũrĩhwo. Wakinya handũ wathoma pay bill number, ũkona andũ othe nĩ magamba chwa. Rĩu macomoka ũmenyeterere andũ acio korwo me kanitha matingiumire, nĩ mangĩgĩra na kamweke ga gũtigĩrĩra nĩ maruta kĩndũ kĩngĩtũma ũteithio ũcio ũhote gũkinyĩra maũndũ marĩa meho ma kũhũra ũhoro-inĩ ũcio. Tarĩu he program imwe tũcindũkĩte affected, na no nginya twĩyũrie tũgwĩka atĩa. Tondũ tarĩu no ngorwo ũhoro wa njera rĩ, tarĩu mweri ũyũ wa December
nie no nginya gatoka twina program ya guthii gucerera andu ajera kainde gaka ndahurira munene aranjirira gutingithio na tutingithie twina new system kana muturire mweru tucenjeirio uria tukubatara uria tuthire na tukiadaptaga na tukiu perfectaga nigetha ukorwo wi mwega na ukorwo kiwake na njira ria yagirire. Kiwe ukithomete githomo kiriku thutha wa gukigumirwo ni king'uki giki gia COVID-19. Thirikari ni yambiriirie mubango wa gwakira aikari a wodi ya Ithanga ndemu cia ureithia wa thamaki niguo kuhura njeki uremi wa mbembe na mboco mwena ucio. Tabarĩra ĩno iria itanyitwo kuguna arimi na njira nene ni ya muigana wa ciringi milioni 60 toria Wambui wa Mwangi aratariria. Muigi wa wodi ya Ithanga gicigo-ini kia ubunge gia Gatanga kaunti-ini ya Murang'a ukoretwo ithabu-ini ria metagirira uteithio wa irio kuma kuri thirikari gukorwo ni kuri unyihu wa mbura gwata mai ma kurima. Kuadhiri jana ndio tulipea maji naye kukanyesha. Na kurumirira thina uyu thirikari nene riu ni yambiriirie tabarira cia mai ma kurima mwena uyu na hamwe na uguo gukenjwo ndia cia guteithiriria arimi hari ureithia wa thamaki itemine ria kuhura njeki urimi wa mbembe na mboco uria ukoretwo ugika wega guku. Miaka ta iri uguo ngari ni igoka cia uka gukua thamaki na tondu atumia ni marathinite muno ni mai na ni twenjeirwo water pans na nicio iratuteithia riu atumia matiranoga muno. Tunafurahi sana kutoka hii mwaka hii yote tuko na mboga, tumepanda mboga, nyanya, kitunguu. Hiyo wakati mwingine nilikuwa naenda kwa soko. Arimi ni monekanite gukenerera urimi uyu mweru makirigithania na ng'aragu iria ikoretwo ikihuha miruri guku. Thirikari iroka ikarora tiri wa kure ohana na muno turenjera andu aria mena tiri uria muiru tondu kuringana na engineers ndungata kwenjera murimi kuria kwina tiri mutune tondu tiri mutune ndungata kuiga mai maya na murimi kana thirikari ndingota ko afford kugura ira taithirira rendekanaga. Na wataramu wa ureithia wa thamaki ni maheanite motaro mao kuri arimi makimateithiriria uria mabatie gutumberia thamaki ciao. No mahota kurima makihuthira ko ni thumu uria mekuruta kwa mugunda thamaki no mahota gucihe ko ni maria maria mari ku mugunda-ini yao plus ru subsidies no horo irio feeds ta cia nguku guo cia ng'ombe no ni tukumathomithia tondu thamaki eirire endaga yani he protein level yendekanaga ukirithia thamaki. Arimi magitanywo kwamukira thamaki citanyiheire 100,000 kiambiriria-ini gia tabarira ino iria ihuthirite kigina kia muigana wa ciringi milioni 60 hari gwaka ndia ici. Program ya president ya food security ni njugua andu makiuga matiramenya niki president arauga no tukirwa ta guku agenda ya president ko ni hingikite na andu magateithika makahota kwendia indo cia nginya kuma guku na igathi matura maria mangi maka. Ona thengia wa gicigo kia Ithanga gutura kionanire irio tari kimwe kia iria nyumu thutha wakwa ni ndia imwe ya iria cienjetwo ni thirikari gutigirira ati ni magacirithia urimi wa thamaki. Wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru. Ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi. Makiria ma aikari 2,000 kuma gicigo-ini kia Maragwa kaunti-ini ya Murang'a mena gikeno thutha wa kugenerwo ni gikundi kia wendi mwega kia Mugo Shui Foundation na gutugwo na irio na indo itiganite riri tukuhwiriirie thiguku ya Christmas. Makiaria hindi ya uheani uyu gikundi giki ni kiugite gitabanĩtie giko giki kia uheani wa irio thutha wa kuona amwe a aikari aya ni magumirwo ni ukia o riri marituhirwo ni murigo wa kung'ethanira na COVID-19. Turakena twagia na mwirutiri umwe ta Mr. Mugo okite kunyitanira na inyui na ithui guteithiriria thirikari nigetha kunyitanira guteithiriria andu acio vulnerable location andu ina thirikari nundu wa Mugo Foundation uguo etikira guturehera kiu kinini mena kio tondu still njui he mundu ungi marakire nyumba kuri itura ria Gathungururu mundu disabled mundu cio araturite kanyumba-ini gatari kega na kahinda-ini gake kanyumba-ini ka mahiga na guku ni atwira tugucagura mundu umwe nake uria tukuona ringi atarehota hanini nake kono tote foundation iyo mwakire kanyumba
yo nä yo njä ra ä rä ya mwathani ya kå nyitanä na andå arä a matarehota koguo nguga Ngai wa muoyo må rathime ona nä guo mworoto wa thirikari ndwagä rwo kå heana relief kaingä å tagerete gwä thirikari nä må kwä incidents ä rä ka kå huana kana gå kå kä ambu ndä andå mahä irwo irio itarä njega kuma hä ndä ä yo nä twaigire må ndå wothe arabatara kå heana relief no nginya agere obici-inä citå nä getha tå kamå menya nä må ndå må themba å rä kå nä å ndå wa kå ngä gä a thä na he må ingä rä rä a maheo indo tuone no nä tå kå hota kå gä na follow up njega. Riboti iyo ya aikari acio makiria ma 2,000 gutugwo na irio mwena wa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩyo yatũtirihĩra mũtambũrũko witũ wa mohoro na ndigukiumiria oro ũguo thome ndũmĩrĩri ciganona. Peter Macharia urauga ni njĩtagwo Peter Ngoru Macharia kuma Karau itũra rĩa Gacwe na tũrerorera Kameme TV kuma Karau na famĩlĩ ya Macharia ni mũrendithĩria akenya othe thigũkũ njega na mwaka mwerũ. Aya Kamau Kanyisoko Huru CS Kagwe urathiĩte wega no rĩu nĩ ũrora kuga ũbute arigitani ti kĩhonia ũretha nĩ andũ magũthiĩ na mbere na gũthĩnĩka. Moses Wainaina thengio mũno makĩria. Maina Francis Karisho ratwerera kuma Kĩrĩnyaga kĩa Njege thengio. Magi Karu kuma Jafini taũni kaunti-inĩ ya Nyandarua. Magi Karu thengio mũno makĩria nĩ ndona ndũmĩrĩri yaku. Mkarabati Gwiji wa Nairobi thengio mũno. Mushiri Carpenter uratwerera kuma Jafini. Habs wa Kitengela Gĩthĩga hamwe mũno. Tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka arĩa othe magĩtwarĩirie. Martin wa Keyboard thengio. Aya Rigo muheani mwerekera ranjira ngoro ngiuma. Sam Kush kuma Naikuru thengio mũno makĩria na he mũrata wakwa wĩtagwo Nũngari wa Mũcai thengio mũno makĩria mwĩna arata aku thengio na mũndũ ũgwĩtwo Jane arauga nĩ ararorera ceceni ĩno ya Kameme TV. Hau niho ngukorwo ngĩkĩra gaturumo mohoro maitũ hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Tũgacemania mũthenya wa rũciũ. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a nyarari ya Gĩkũyũ na mũmbi ĩrĩa hataga riko na mahiga igũrũ nake mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wagaki wa Muthoni. Ũtukũ mwega, Ngai njega.